Ndereti ya watho wa mwaka wa kĩgĩna wa 2024 ĩthiĩte na mbere gũtumũra mawoni ngũrani gatagatĩ-inĩ ka Kenya, na gatagatĩ-inĩ ka maũndũ marĩa matumũrĩte ndereti ĩno nĩ kwendekithio gwathĩkwo kwa igoti harĩ betiri cia ngari, diaper kana nappy cia ciana, ũndũ ũmwe na TV na calculators. Karibu thĩinĩ wa tabarĩra ya wonjoria mũthenya wa ũmũthĩ tũrĩmũke ciĩgiĩ ndereti ĩno ya mwaka wa 2024. Njĩtagwo Investor 001 Ng'ang'a wa Njoroge. Thogora wa betiri cia ngari ũrĩ kĩgara-inĩ gĩa kuongerereka na makĩria ma gĩcunjĩ kĩa 100% kũngĩkinya mendekithia ma ndereti ya watho wa kĩgĩna matigwĩkwo mogarũrũku. Eco-levy ya betiri, betiri nĩ cia ngari na tuktuk na nduthi. Nduthi nĩ cihũthagĩra kabetiri karĩ ho kanini. Nĩ cirekĩrĩirwo eco-levy ĩyo na ĩrĩa nĩ 750 shillings per kilo. Okay? Koguo nĩ kuga o kilo kũringana na ũritũ wa betiri rĩ, o kilo nĩ ĩrĩchanjagwo 750. Nĩ kuga atĩrĩrĩ, na ngerekano nini, betiri ĩrĩa ĩhũthagĩrwo nĩ tũkari tũtũ twĩtaga tũndundu, tũtegthi tũrĩa tũnini, ĩhũthagĩra betiri ĩna kilo 12, kabetiri karĩa kanini. Kabetiri kau kangĩkĩrwo eco-levy rĩ, na kaingĩ tũkagũraga ciringi 8500, na nĩ gakoragwo na kilo 12. Gekĩrĩrwo eco-levy rĩ, nĩ kuga mathabu ma naihenya rĩ, gagũkorwo gakĩongererwo ciringi 750 times 12, ĩyo nĩ roughly 9000. Koguo betiri ĩyo ĩkuma ciringi 8500 nginya 17,500 roughly. Koguo nĩ kuga mũndũ ũrĩa ũra consume kana ũrĩa ũrahũthĩra betiri ĩyo rĩ, eharĩrie gũkorwo rĩu nĩ arĩongagĩrĩra, nĩ akuongerera hĩndĩ ciothe arathiĩ kũgũra betiri rĩ, nĩ arĩongagĩrĩra 9000 wa ũrĩa akoretwo akĩgũra betiri ĩyo. Thimũ cia moko, TV na redio onacio ititigĩtwo na thutha ikĩgathĩkĩrwo igoti rĩringaine na ũritũ wacio. Rĩu mbeca iria ũgũraga thimũ rĩ, cigũcoka eco-levy rĩu ĩracoka ĩgoka igũrũ, nĩ kuongererwo ciringi 225 per kilo. Koguo kũringana na ũritũ wa thimũ rĩ, ti value, ũritũ. Koguo the more ũrĩa ũragũra gĩthimũ kĩrĩa kĩnene, ona andũ angĩ makĩgũraga kĩhana kĩa thigari, o ũrĩa gĩkĩritũ rĩ, noguo gĩgũkorwo gĩkĩongererwo mbeca nyingĩ. So o ũrĩa kĩratuĩka na weight nene nĩ 225 per kg. TV, kũringana na ũrĩa TV ĩ nditũ, nĩ gũkorwo ĩkĩongererwo ciringi 1275, nĩyo tũkuga 1275 per kg, ũkĩringana TV ĩyo ĩna kilo cigana. Ũndũ ũngĩ wĩ haha finance bill nĩ CPA, nĩ ũhoro wĩgiĩ diaper. No nyende ũthathaũrĩre mwĩroreri nayo diaper yendekithĩtio atĩa, nĩgetha arĩa mena ciana makĩmenye kana nĩ mahatĩkĩtwo kana maũndũ mao nĩ marakĩrorirwo. Diaper na nĩcio nĩbĩ cia ciana cia kisasa nĩ ciendekithĩtio atĩ nĩ cigũkorwo ũndũ ũyũ, onacio nĩ cirathiĩ gũgĩthũkia marĩa matũrigicĩirie, na no wega ũmenye atĩ kambuni nĩ cikoretwo ciũkĩte nyingĩ mũno iria rĩu cira manufacture diapers gũkũ, na ũhoro wa ũtheru wa ciana citũ kana gũkorwo rĩu diapers itira recycle ũgakorwo ũthiĩte na mbere mũno. No nĩ kuga atĩrĩrĩ, diaper ici rĩu ciĩkĩrĩrwo eco-levy, nĩ cigũkorwo cikĩongererwo ciringi 150 per kilo of a diaper. Koguo nĩ kuga o hĩndĩ ĩrĩa kũringana na ũrĩa ũracenjia mwana, ndiũĩ we nĩwe ũkĩrĩ kuo thikũ ici, ithuĩ nĩ twehereire, kũringana na ũrĩa ũracenjia mwana rĩ, nĩ ũrĩrĩhaga ciringi 150 harĩ o kilo ya diaper o hĩndĩ wakĩgũra diaper. Indo ingĩ imũrĩkĩtwo harĩ mendekithia maya nĩ nduthi cia bodaboda, magũrũ ma taĩri hamwe na magũrũ ma wheelchair. Nduthi nĩ ĩrekĩrĩirwo eco-levy, na wa mbere ona ĩtekĩrĩirwo eco-levy nĩ ĩrambire ĩrekĩrĩrwo VAT. Koguo nduthi ũkĩgũra rĩ, value yayo rĩ, nĩ ũrĩongagĩrĩra mbeca cia VAT. Okorwo nduthi nĩ 100,000 rĩ, nĩ tũratanya nĩ ĩgũkorwo ĩkĩongererwo kĩndũ 16,000. Kuma hau nĩ ĩracoka ĩkahũrwo eco-levy. Eco-levy nĩ kuga atĩ nduthi ĩyo rĩngĩ nĩ ĩragĩthũkia marĩa matũrigicĩirie, ĩgĩkũruta ndogo na maũndũ ta macio, na koguo nĩ ĩrekĩrĩirwo levy ya 3% ya valuation. Kuma hau rĩ, taĩri ĩyo ya nduthi ĩyo rĩ, nĩ ĩragĩcokire ĩrakĩhũrwo eco-levy nĩ gũkĩringana na ũritũ wayo na valuation ĩrĩa ĩkĩrĩ nayo. Koguo gataĩri ka nduthi, na to ya nduthi, nginya rĩu taĩri cia ngari na taĩri cia kĩndũ twĩtaga wheelbarrow na wheelchair, kĩndũ gĩothe kĩhũthagĩra taĩri, that rubber, nĩ gĩgũkorwo gĩkĩongererwo. Mwĩroreri, ngwĩciria nĩ wakĩigua nyamũ ĩno njĩkĩrĩ nayo. Na gatiba ka bũrũri nĩgetha ngorwo ndĩ mũndũ wĩkĩrĩte thĩinĩ wa mũtaratara ũrĩa ũkĩagĩrĩire. Koguo no wakĩiguĩra andũ arĩa makĩonaga TV, andũ a kamera, mũndũ wĩna gĩthimo kĩnene, rĩu nĩ mwakĩmenya ũrĩa mendekithia maya ma finance bill na 2024 ĩkĩendekithĩtie. We ndaigua ta kwaritũha mũno, reke nyue tũmaĩ, nĩ ndĩracoka thutha wa kahinda gatarĩ coro o rĩu. Ĩno ĩtagwo mĩcibi ya terazo, ĩhũthĩkaga mũno kũgemia buro mĩako-inĩ ya manyũmba. No ĩ hihi nĩ ũĩ ũrĩa ĩthondekagwo? Ũmũthĩ ndĩ Kariobangi South gũkũ Nairobi, ũkangũthomithie ũrĩa mĩcibi ĩno ĩkoragwo ĩgĩthondekwo. Thengia na ũthondeki wa mĩcibi ya terazo, nĩkĩĩ kĩngĩ mũthondekaga? Kwĩna magũrũ ma hurumbarũ, kwĩna vents, roofing washers cia mabati, tũngirĩti tũrĩa twĩkĩragwo bafu, door stoppers, indo ta icio. Kwa Monica, no nyende ũnjĩre ũhoro wĩgiĩ raw materials, nĩ kũ mũcigĩraga na ũrĩa mũkoragwo mũgĩciharĩria nĩgetha mũkorwo mũgĩcirutithia wĩra. Raw materials tũcemana tũcirogotaga, tũgĩraga kũndũ kũingĩ ta mataũni-inĩ maingĩ, kana gũkũ tuge ta Mũkuru kwa Njenga, tũgĩraga kũndũ ta Nyĩrĩ, Nyahururu, gwĩ kũndũ andũ makoragwo mekĩrĩte iwanja cia gũthondekera kũrogota plastic. Rĩu twathiĩ kũu nĩguo tũthiaga tũkagũra, tũgoka tũgacithurania na marangi kũringana na ũrĩa magĩrĩire, tũgacithĩa na tũgacithambia nĩguo product ĩrĩa ĩkũruta ĩkaruta ĩrĩ theru. Thoko nene ya indo ici ĩkoragwo mĩako-inĩ, ona gũtuĩka kũrĩ na ũcindani mũnene wa indo kuma mabũrũri-inĩ ma na nja. Reke tuge competition nĩ ĩkoragwo kuo, indo ici cirarutwo na nja. Rĩu reke tuge tondũ indo ici irarutwo na nja, nĩ ũkuona kĩndũ kĩu kĩra import gĩkarehwo gũkũ rĩ, nĩkĩo kĩroka rĩngĩ gĩgathũka na ihenya, na plastic icio nĩcio tũthiaga tũkarogota, tũgathondeka kĩndũ kĩega nginya gũkĩra kĩu kiumĩte na nja wa bũrũri, na tũgatheria nginya itũra marĩa matũrigicĩirie. Mũhĩnga mũnene harĩ wĩra ũyũ ũkoretwo arĩ magoti maingĩ marĩa magathĩkĩtwo nĩ thirikari. Magoti nĩ maratũtwarithia mũno, tondũ rĩu tuge ta ta wĩra ta ũyũ rĩ, no nginya ũgate marũa ma NEMA ma gũthĩa, no nginya ũkorwo na license ya kanjũ, maũndũ maingĩ no nginya ithuĩ tina tũkĩrĩga magoti nĩ moru, no nginya tũrĩhe magoti nĩguo bũrũri ũkũre, tondũ bũrũri ũkĩrutaga mbeca magoti-inĩ. No rĩu ningĩ twakĩongererwo mũno rĩ, tũrona tũgĩikio nja ya biacara, tondũ nĩ ũĩ kwĩ ũkũrĩhio magoti wone nginya wĩra ũcio rĩ, ndũkũhota kũũruta, ũgatigana naguo. Mwĩroreri ngũcia nĩ wakĩonera ũhoro wĩgiĩ mũtaratara wa gũthondeka mĩcibi ya terazo gatagatĩ-inĩ ka indo nyingĩ mũno iria wagĩthoma mũthenya wa ũmũthĩ. Na ndirĩ na ũndũ ũngĩ, mathaa makwa nĩ mathira. Ngwĩraga ndĩ Investor 001 Ng'ang'a wa Njoroge. Tũcemanie kiumia gĩũkĩte, tũthiĩ na mbere na kũmatha indo tũkĩonaga ũrĩa athurũri matiganĩte marathiĩ na mbere na gũthundũra maũndũ. Nĩ ngatho.